sawa ndone kwito ngigutume tikiamba no ngigutume kuri engineer umwire atige kwenda burengeti uguo thangio muno makiria mundu witwa John G wi mitambo-ini Eric wa Kirinyaga thangio mena makiria tutwaranite wega muno makiria Samuel Kigamba thank you asante sana gari muru massive doga Danis sana nami nafurahia sana kuwaona pale kwa mitambo thangio muno makiria mundu injiri atas ugakomaga ugokira gatene ni tondu mau kiratene mainuka goro tene Baba Mwangi one muthuri wetagwo Haman Karaoke ni elder thini wa kanitha wakwa wa Revelation Church of Christ and Bible Study Makandara Branch no rajira ati signal ni rahangi we mundu wetwa Daimoni ni director witu ndoto ni roro nya muno makiria ni urumena mena makiria tutakuoneka uria gukiagiriire thengio muno makiria muthuri Haman na ni gukorwo mitambo-ini rucine ruru rwa umuthi na shukuru sana thank you lakini benegra na besa gutukura star 17 hash gataka ciringi 17 agiri imwe na gukurite ucagure box imwe hari icio ithano muhotani bitu agwitwo atia endeke mwite oya aretwo Cecilia Joki namba yake ariyetie na ithathatũ hatire Joki turageria gugwetha ndiamenya kana kwanyu kwina mbura kana ni atia na tutirakunyita na njira iria kiagiriire koguo Joki niwe muhotani witu ndingihota kwamba gukwira wega ni mbeca cigana ihotanira ni tondu ino ya box ni mundu niwe ugaga ni kititele ya ngiri na ngiri magana mathatu ino no ukore ni ngiri 3 no ukore ni 5 no ukore ni magana 3 kana ngiri magana 5 na muhotani witu wa keri ni thiini wa ikereka riri twaingira tukiinikiriria ithaa ndina kuririkania uhoro wigie bodi ya macani ya Kenya ya TBKL ndi tondu mena activities cia mwanya hindi no marakungwira miaka igana rimwe kwambire tariki 3 nginya tariki 8 magakorwo na Heritage Week kuria Karatina University oro muthenya kwambiriria thaa 2 cia rucine climax Heritage Week igakorwo Friday tariki 8 kuria andu magacanjamurwo ni timu nene muno makiria kuma K24 Milele FM na Kameme FM squad ino igatongorio ni Tony Mwirigi MC Trick na Michi the Comedian kuma Milele FM na Chef Gathamba aka the Team Master kuma Kameme FM oho kwigangara show ya gathia Dennis na mundu witongoni wa Thoita igakorwo magakorwo magicanjamura imwe kwa imwe kwambiriria thaa 8 koguo magakorwo me thini wa ground thini wakambiriria thaa 2 cia rucine kuja na squad yako nasi sote tukajibambe urakirwo tuthitugekenere hakuna jambo jingine ila ni gwikenera tugaga kaba gwikenera gwikenera okay ndana tugira thini wa dereti turi na muheshimiwa wa kuria gituge we mathioya muheshimiwa wa Irago karibu sana asante na nyambe ngunegererie mwaro kije mwirori tumenye gituge kuhana atia kuo kwe mbura nona Nairobi kwina mbura niguo oya thank you wana maina ni wega nitumba kwa kamweke gaka na njoke njega ithi thengi ni gutukinyiriria kuo tondu tokwaire tonane kiroko gukira na gucemania ti undu wa kawaida oya arata andu ni makomaga makaga gukira angi magathi thibitari no ithi ukubanga maundu magakahinga ni kiama kia Ngai gutukwira Ngai ni thengio ni tondu wa ciama ciake ni ngoya kamweka kanyambe ngigeithia andu agituge othe haria mari ni njuku ni kuraura na ni kwega na ndimere tute wira twina hinya twina kio ni tondu mwana wiki ndaga muthambia na twarima ni tukuona kia tukuona ni toronge hamwe na ithui njitikinjwe kamweka gaka ngeithia andu agituge ndimerete muno na tondu ningi ni mundu wa injiri no gunjage injiri njigirio ni kugeithia ni andu akanitha itu akuria kanitha thiaga muno hau kaita gitu ni bana ni uwe hau andu hagwitwo gitu hau ndukaini nyambe ngeithia mutungatiri hau muno murata wakwa muno tuhunjagiria mutago Reverend Samuel Karuru kana wa ICK wa gituge ni atuhunjagiria muno tukakena na gatutara maundu maingi ona athuri a kanitha he muthuri mwata wakwa witagwo Kenyita Simon Kenyita kura kahwa iko ndathondeka barabara ni muthuri nyitire kanitha muno mena mutumia ungi witagwo etagwo Agnes niture sara wa kanitha mwega muno mbeca cia kanitha ibangagwo wega biũ na nĩkĩo ngwenda kũgweta njugi atĩrĩrĩ nĩ tondũ mũbango ũcio wake mwega mwena mũtungata na thugece kanitha rĩ twĩna kaũndũ twĩnako na gũjĩtĩkie njuge haha andũ othe twathoma nao kũrĩa gĩtũĩ kanitha wa ACK kanitha ũcio nĩ atuĩka nĩ gũthario mabati asbestos nĩ asbestos nĩ cancer nĩ njũru mũno tondũ ciakĩtwo 1940 1950 na kũgũtwo nĩ cia tene mũno
na twina directive tukihanitwo ni kuma Ministry of Environment atika asbeto ciothe kana maturubare macio matanginyurwo maĩ mathengio tokaitho ũcio nĩ mũnene mũno rĩ twera andũ othe agĩtugera mathomete kanitha ũcio kanitha ũcio wagĩtuge CK St Max metĩke kũnyitana hamwe na ithuĩ na mũtungatĩri na athuri a kanitha nigetha tũthengie mabati macio mothe maturubare macio twĩkĩre mabati merũ na ibati rĩmwe twagũra mabati ma kisasa nĩ marathire mareka investigation na maratuĩria ibati rĩmwe rĩu mangiri 6 na nĩtwabatara mabati rĩmwe na rĩmwe igana rĩa 10 andũ agĩtuge mũndũ ũngĩenda kũheana nĩgĩtugwo nĩ mũtungatĩri na athuri a kanitha ona kana secretary wa kanitha ũcio Agnes Doro nigetha onie ne mbea ciaku twake kanitha wa Ngai kabisa na rũciũ nĩngathoma kũgĩtuge nigatwarĩria members a kanitha akristiano othe nigetha o mũndũ arome na ibati rĩake nigetha by 31st of December tuthondeke kanitha ũcio. Thank you ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Asante. Actually andũ magĩaka kũrĩa maikaraga ini tondũ rĩu maharambe ma magteti nĩ marokĩte makarehe na nĩ wega rĩu kaũndũ karĩa tũngĩkĩra tũkeyekĩra gĩtugĩrĩre kũĩ mũno ona ndanakua bataraitha hau tũgĩrĩte mami hao tũkamĩringa kũrĩa gwitũ gakuyo koguo ngwĩraga harĩa kĩhiti-inĩ nĩ tũrĩ bamĩrĩ koguo ngĩthakara andũ agĩtige no ngũkwanĩka rĩu we mweri icio 8 wa Dithemba rĩ rĩu tondũ kũu nĩkuo kwanyitwo nĩkuo kumĩte kũ tũrĩrũrĩra na hau koguo nani ndingiuga ti mũciĩ rĩu nani no mũciĩ takako nĩ mũciĩ rĩ Unadirikania nigetha ibati ona. Thank you. Kabisa. Asante. Aya, thank you. Tuna na mheshimiwa turenda kwamba kumrika maundu meri matatu maria makoretwo magithie na mbere thini wa matura maitu na tumenyekana kehiti-ini ningi tukwirwo tutatenda na tutatenga kana ni kuri na wira ukoretwo kirutwo kuria mwena wa Gitugi na challenges iria ikoretwo na thirikari cia county na no tuhiuhaga kuhutia cia rugongo ezi ya thirikari nene mheshimiwa tariu karata tika unyitete ka Daily Nation kena ndeto ndirenda wambiririe nayo ya uhoro wigie riu tondu njo wakiri wena ni withomete mundu thomu ndeto no nirarigithia andu aingi na makarigo iguthii atia ni tondu ni twari na debt ceiling area yekiritwo gwiciria hindi Uhuru Kenyatta yari tithirioni 10 riu ni tuthiete ni tukirite kuu ni tugathianga tukuhuthira na GDP riu ni kuna proposal ngirendekithio na tukarigo tiri tondu thirikari no mukiingira because wewe umwe wa thirikari ino ni mugite kindu kimwe giakiria mukurukorwo mukihurana nakio ni mathiri na mukuiga atiri mundu eri mari ndathia na mbere na kwenja niki kiratuma mwenje nikiure kirito muno kiu na Ngai ni akuriria gwicokia tondu thikũ ici waria muno uragirwo hari uri ngikora kugirwo nie ngona utungatira andu agitugi riu hema muitakota kwaria muno tondu ningi oguo kwenja irima ketugi atiriri oma economy tiriega ungithikiriria chairman wa budget Mheshimiwa Ndindi Nyoro ira igoma samete na andu a Senate nirigwa kiuga arauga atiri twarie uma economy tiriega na iko economy tiriega rikiuria atiriri kairi athuka kuma 2022 2023 kairi iguri athuka 2024 he kaundu gataranjirwa kari na riu uria kwini atiriri ni maundu tugite na maundu maingi muno tukigena maundu maingi muno maundu maingi maratuma maundu maitu mage guthira tubatie gwika ni kwirira gaka tatu mugunda-ini ukambia kurima mbere haha ndurarikia ukarima makinya maigana ona ugacoka ningi ukaruga ugathii haria ukambiriria ugathii haria ukaruga gutire hingo na imwe uririkia kurima mugunda ucio mugunda uria ukuhete urime mugunda ucio ri mbura kura utari kurareka kurimwo mathina macio mutwe namo umenye ndigwa na mahatuke mawatho maya ri ni ma MP tareke ngwire nyumbere iciriro kuria tariu ningiaria haha ndiraria mugamba wakwa ndi wiki ni ndiraria ndi mu MC wa Gitugi uguo na njira nguhiri ingirumana haha ni Gitugi yarumana tondu uguo niguo tondu ningicagurite kugana watho MP nake agika kaundu koru andu arugumiire itura riu gutuikaga ati tondu hena representation aria meka hau aria uria ka hau uguo ni andu acio meka tariu besta icira tukani kuhitukio rekana section mu wanatuka munene ni akwitikirio kuma the GDP the threshold level
ikiranga 55% na nä gå thiä må tondå gå tigo gå gä tä kä rä te no rä u rä ätarä hinya kå nyuä ra kå munju na rä u no ngä tå kenyue munju tondå hinya tå tikä naguo cio må ingä må no no tå kiugä re atä rä rä thamiri ya må ndå rä ndä gå cirithie ona tuä ka thamiri ingä nä ciagä kuire rä må onakwo thamiri hatikä rä rä ndå kä te kamå cemanio wä re atä rä rä ä andå ndä ramatwara wega nä ndä reka wega tondå nä ma å rä a twambä rä irie å guo tiguo tå thiä te maå ndå mathiä te maharaganä te na nä wega andå meä te kamå cemanio na rä korwo nä meä te ä tutaga rä muruture muruthiri na kå rä a kå ngä na rä korwo andå a bå rå wa Kenya atongoria meä te kamå cemanio rä u tä kå me impeach meciria mao enyewe ya magå irie meciria mao enyewe meke meä te maä rä kamå cemanio muge atä rä rä ithuä haha rä Wanjikũ wa Kenya rĩ nĩ tũramũ twarithia wega inegene rĩnegenetwo gũkũ rĩ tũgũkinya kũ thaa ici ndakinyĩra andũ angĩ rĩo nĩ mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ na ndũ gũcoka kũndĩha na thimũ ĩgũtuĩke kwenjwo nderu ũkarĩha mũndũ na thimũ arauga ni magana macio merĩ ũkaneaga kaci nĩ tũkũrũmĩrĩrwo no igua rĩu niĩ ona ndigũcoka kũiga mbeca bengi kwĩ mũndũ nĩguo arauga ndĩigaga nyũmba no igua tondũ rĩrĩ waiga harä wekera mbeca thimå-inä nä ciamå rä two watwara bengi harä a twaraga wakana nä cako-inä nä ciamå rä two nä tondå wa mathenya marä kå å guo thirä tingo rä u tene tweragwo atä rä rä before president Uhuru me wathani-inä rä tweragwo o må ndå å tarä må ciare mwana å raciarwo enda ena thirä wa 100,000 å tarä må ciare rä u thaa ici ti 100 na nä kä ndå 200 ongererekeire thaa ici nä kä ndå mwana å cio å rathiä gå ciarwo araciarwo na thirä wa 200 macio nä meciria makwa tondå rä u ciringi 2021-2022 ciringi 100 nä rä ngaå rire må gate na rä gå re gä thå kåma na tå magå ta twendi twa kå ruga thaa ici 100 ona ingä kå he ciringi 100 ona å ngä ona igana rä gwä te barabara na ndå ngä oya mbeca nä athä wä ra å rä ngä ruta nä å rathiä å kå nderete må no ithi tiguo nä kä tå rorania atä rä rä må hecimiwa tå rorete kå nä tondå rå cio rå thondekagwo nä å må thä na kå rä a tumä te kuma iyo rä mä aka ä rä ä rä gä tie kå hä tå ka rä tå rona deputy Mũhagũra nä wä te ndä rona gatuma mbere å theri å rä kå angä korwo må ndå å rä a tå reciria no å rä a tå ngä thiä na mbere na kwenja irima rä rä a twaugä te tå tikenja hä ndä ä ngä irima rä rä ndigå kå hitha ngwä re ona tirä riku nä rä kå rikanga nä rä gå thianga kwaria å ma nä atä rä rä tå tige kwaria he må thiå tå kå nake hanja tå gatä rä rä u andå nä maragia å ma niä ndå kanjire å ngä thie ngå rio å njä re atä ngwä nä kwega kwega kå andagäkorwo twenda gå kiuga tå thiä na wä tä kio gä kanitha-inä rä no å ma nä atä ti kwega å guo irima rä rä tå rauga rä irima rä rä harä rakinyä re rä ti atä rä u rä arä biti 10 rä u rä ndabå nä twendi no gå thiä rä rathiä nä gå thiä rä rathiä but you see the thing nä atä rä na kä å ria kä rä andå makoretwo makä å ria Mũheci nä tondå hä ndä ya Uhuru wa Kenyatta thirä no wakombirwo no nä tuonire kå rä å ndå wekire nä twaiguire kwä na SGR nä twaiguire kwä na expressway nä twaiguire kwä na dual carriage nä twaiguire ngakeno gå thiä marũa nä kä må koretwo må gä ka na mbeca icio rä u niä å batiä kå njå rä u rä ndä tarä må ndå wa kauntä rä niä ngwä raga atä rä rä ithuä tå rä kanjå no makanjura nä rä tå rä acenjirio no makanjå ra rä u niä å horo wa mbeca tũtihutanagia nacio tondå ithuä ha rä u ithuä no tå hä rwo nä gavana tå tia tå nengere mbeca nä gå thiä å thondeke project-inä å thiä å må thaithe na hangä arä a me nyamå ici rä makorwo makä wa mbeca cia bå rå ri rä nä MP aya na rä u thirä å warä kuo oho kä ambä rä ria thirä å cio rä thirä rä u nä kuongerereka wongererekete må no na project ya cieka ona ni horo matarä ira ndärarä mwena wa nakå rä a na rå moro rä njå rå kä te å guo rä nä å kuona maå ndå mambä rwo nä Uhuru na marä a mambä rwo nä former president å rä a å hurå kä te Mwai wa Kibaki project ici nä å kuga atä rä rä nä mahe å ndå wä kä kä te nä å kuona project ya Uhuru express highway nä å kuona SGR nä yarä kire
yatigitwo ni yatigitwo ni Kibaki ikiambiririo no ndakirikirie no amokari matiatiganiirie nayo Uhuru ndatiganiirie ni kurikia riki arikirie. Second, expressway no amena ni weno nä tå na barabara ya gå thiä na marwa na kå rä a kå gä kuma Keno no ä rathiä. As was speaking for now rä niä ndingä kå rå gå ma haha njuge atä rä rä niä no njå rä cia kauntä niä ndingä rå gå ma njuge atä rä rä kå rä a national government rä gaka nä go kaå ndå karä a gekä two må Murang'a ingĩkwä ra tondå gå tirä hatirä kaå ndå gekä two kå rä a gä tugä ingĩkwä ra atä rä rä gå kå gä tugä rä nä ndĩraigua presence ya thirikari nene gũkũ ĩrĩa ningĩ kwa ndĩraigua rĩ nĩ ya Kang'ata ya gavana nĩyo nĩyo ndĩraigua tondũ nĩ tũkĩnake akwa ndabatara gũthondeka kabarabara karenji ndĩramwona gavana natharĩ harĩa nĩ kũgwa ĩragwa agacaria mbeca akajake tũmĩake thibitarĩ harĩa rĩ ndĩrĩ na ndawa tuna telemedicine na maũndũ marĩa mangĩ rĩu nĩ ũra feel presence ya government county government kũrĩa no ino uguri tukutia thirikari nene ri ni turaga kumifi tondu wa riri bwana Maina ndokira ngiuga atiriri thini wa bururi wa Kenya twi thina umwe na ndirakena muno kuri America kurathire Kenya tukona thina wa riri twambirie githurano umuthi githira umuthi kiambagiria muthenya oro ucio ciambagiria muthenya oro ucio na nigetha umenye uguo ni atiriri ucio turahagũrirwo rĩ tondũ Kenya nakĩmũhagũrire tũkiuge ũguo rĩ ucio urahagũrirwo the former deputy president rĩ nĩ mahĩtia marĩkũ mayagĩkĩte kahinda ka mĩaka ĩrĩ matũmĩte atĩ nĩ agũtũma Kenya akinyithio nja angĩkorwo ciaca citiambĩrĩirie o mũthenya o ũrĩa mahĩtithirio angĩkorwo maũndũ moru matiambire gũci mũcaria ũngĩ ndamwagaga ona we cai to waheka wakanjuge kana ona no wanjĩkĩra cukari mũingĩ mũno tondũ ndirona maũndũ mega we ũngĩka kũrĩ niĩ no wanyita thina ucio niguo twi naguo riu andu magakinya handu andu matiramenya duty ciao akwo ni muhunjia hunjia akwo we ni media journalist rutaira waku uri ubatie kuruta ni akonanire akwo DMCA ni ndige kumenya kama ucio ngi nake urareka maundu ma reke twike mundu angirora hake athondeke hake gutie bara ingioneka mundu arangire hake tuthie na tuguka uhoro wigie magoti atari kunene turaigua kwina ndeto tayo na nigetha mbere yo tugathie na mbere na gucira na gutereta ngahana mweshimiwa kuma kule mwena wa Gitugi kana county ya Murang'a tumureke mere mathatu megemainie na nginya county government ciothe nĩ tondũ turauga gũtirĩ na mbeca na oho tumureke ciĩgiĩ magoti ma ukulima imo ũrĩmi tondũ kũratuĩka ĩyo nĩ sector ĩmwe ĩrĩa ĩtakoretwo ĩkĩrorwo kana ĩkĩruta mbeca na njĩra ĩrĩa ĩkĩbatie na tukiriro hau no yagurikanini na thendi mbeca ciringi ngiri magana magikinyo na matano njirari huthu gwetukira star 317 hash ikire gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe box na ithano gucagura imwe uri ukwenda na nigetha ukorwo wina kanya kega ga kwihotanira kimanjika kingikinya ngiri magana matano gwetukira star 317 hash ikire gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe ugucagura box imwe hari icio ithano o box ina mbeca o box ina bia na no wihotanire nginya ngiri magana matano gukurigana rio kworota na kiria iri nakio na no ndira gukuririkania horo wigie board ya macani ya Kenya TBK aria mena activities cia mwanya hindi no marakungwira miaka igana rimwe kwambire tariki 3 nginya tariki 8 magakorwo na Heritage Week kuria Karatina University na magakorwo makiambiriria thaa 2 cia rucine. Climax ya Heritage Week igakorwo Friday tariki 8 kuria kana kuria andu magakorwo magicanjamurwo na timu nene muno makiria kuma K24 Middle FM na Kameme TV Kameme FM na squad ino igatongorwa ni Tony Mwirigi MC Trick na Mitch the comedian kuma Middle FM na Chef Gathemba aka the team master kuma Kameme FM na oho kwigagara show igitongorwa ni Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thoita magakorwo makimucanjamurira imwe kwa imwe kou kwambiriria thaa 8 cia hwaine entertainment ikambiriria thaa 2 cia rucine oya tuthie tugagicanjamuke tukiri hamwe tukajimba okay tugithigana icio tucokererie mwana ũngĩ thĩinĩ wa studio na nigetha tukorwo tugikimenya mweshimiwa ndĩraiguire CS wa mbeca mũndũ gwĩtwo Mbari agikiuga maikia dog kana okay maikia Ritho Manjara kana Ndungu Manjara
tiguo twakiugaga tugikura niguo nĩ atĩ nĩ marora kwĩna sector itakoretwo ikĩrengwo igoti ũrĩa kwagĩrĩire. Sector ĩmwe nĩ ya ndeto ici cia online na sector ĩngĩ nĩ ya ũrĩmi. Na niĩ ngwenda mũno twambe tu focus na ũrĩmi tondũ nĩkuo ũkĩrĩ. Na ti atĩ gũtirĩ andũ marutaga wĩra na online marutaga. No majority nĩ mwena wa ũrĩmi. Tondũ nĩ tũkũigua atongoria merĩga gũteta ha Mũrang'a atĩ makorobia nĩ mahutio. You see, hĩndĩ proposal na mĩeri ĩtoe gũthiĩ na mbere rĩ, nĩkĩ tũra expect na mwĩha thĩinĩ wa maũndũ maya mothe? Niĩ njuge atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ mũndũ mũrwaru rĩ endaga kũhoerwo na kwenda kũmĩrĩrio atĩ nĩ agũtũra. No ngĩthiĩ thibitarĩ kuona mũrwaru mwĩrĩ ndĩrona ũgĩthiĩ, in fact athiaga ona atakinyĩte kahinda ga gũthiĩ. Rĩu thaa ici rĩ tũkinyĩ tũrĩ ICU, tũrĩ ICU na economy. Ũngĩcoka wĩra mũndũ atĩ ta rĩu backbone kana kĩrĩa kĩgitagĩra bũrũri ũyũ witũ kĩrĩa gĩtũmaga bũrũri ũthiĩ na mbere rĩ nĩ ũrĩmi, ngirigaca. Na ũngĩhutia ngirigaca rĩu ũhutie ngirigaca ũmenye wahutie kinya cũcũ ũrĩa ũthiaga na gaturima wa mĩaka igana rĩmwe ũrĩa ũbatiĩ thaa ici gũikara thĩ tondũ nĩ arũĩrĩire bũrũri wĩyathi, abatiĩ gũikara kĩrĩa arĩa matunda ma wĩyathi ũyũ. Wahutia tũthũkũma twake ũrĩmi, warĩhutia mbembe ciake, wahutia makorobia make nĩ wamũraga atarĩ mũkinyu gũkua. Na njoke njuge tondũ kĩrĩmo one nĩ devolved party ĩmwe na party ĩmwe ti devolved kũrĩ. Tuge atĩrĩrĩ, ũngiuga nĩ ũgũthiĩ kuongerera iria igoti iria rĩ, ũngiuga nĩ ũgũthiĩ kũrenga igoti iria na makorobia na makandamia na maembe rĩ, ona ndũgũthiĩ kinya kũhutia mboco na mbembe na thũkũma, hau wera andũ atĩa ti kũmanina na manina. Atĩrĩ rĩu ũngĩenda maũndũ mahĩngĩcane Kenya ng'ima na matikagerie kũhĩtũkia ona kwĩ nĩ proposal ĩyo ndĩkagerie gũthiĩ na mbere, tondũ gũtirĩ Wanjikũ na gũtirĩ Mũkenya wothe kana mũndũ umĩte kũrĩa gwa thamaki-inĩ kana nĩ thamaki aratega kana mũndũ umĩte na kũrĩa kũrĩa mũndũ umĩte, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ta rĩu ũngĩthiĩ Kisii marĩa ma marigũ maingĩ mũno, ona nĩ kũrĩ kinya macani na marĩa mangĩ. Ta imagine cũcũ ũcio wĩna kũrĩa gĩthaka-inĩ akĩrĩma marigũ, ũcoke ũmwĩre igũrũ rĩu rĩrĩmaga nĩ ũrĩrengagwo igoti rĩ, mũndũ ũcio wamwĩra atĩ ti wa mũndũ wa mũnina. Ona tũkĩendaga mbeca kũrĩ kũndũ ũtabatiĩ kũhutia, ndũkahutie nda ya mũthĩni, tondũ wahutia nda ya mũthĩni nĩ wamũraga. Arĩa marĩmaga kũrĩa ta kũrĩa kwanyu umĩte kũrĩa tondũ kiumĩte mwena kũrĩa gwitũ Mũrang'a rĩ, nĩ ũĩ tũtikona large scale farming, nĩ ũĩ wega ithuĩ tũkoragwo na kamũgũnda ka ĩka ĩmwe. Kamũgũnda ka ĩka ĩmwe Maina wa kiumo kau noko wakĩte, kau nĩko cũcũ wanyu arĩ, kau nĩko baba na mami marĩ na your brothers and sisters. Ũguo ũhandaga irigũ na tũbebe tũnini twa kũmũiga hingo ĩyo, ũguo nĩ kũhanda na kũrĩa gwĩkĩra kanua ona tirĩ ũndũ. Ũcoke uge atĩrĩrĩ, rĩu tondũ wahanda mbembe rĩ, nĩ wendia kĩmbo igĩrĩ barabara-inĩ nĩgetha wone macani, ũgũre gacukari kiro ĩmwe, ũcoke wendia rĩ, hena igoti ũrĩhagĩra mbembe icio, ũcio kĩrĩ ũkoroni. Rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ, rĩu na njĩra nguhĩ andũ marerwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩ mau ĩracoka. Rĩu nĩguo rĩu mũthiĩ gĩthaka, ti andũ mathiĩ, no rĩu kamũro gacĩra kau tũgerete rĩ, nĩ kuonia andũ atĩrĩrĩ, kwĩ indo itherũ, yes, hau nĩho tũkinyĩte. Yes. Anjoki ũrona mũciĩ tondũ tũhandĩte gathara hau ũguo, rĩu icio nĩcio tũrĩithagia nacio ng'ombe. Ng'ombe nĩwe tũngĩkĩoya yendagia karia o mũthenya, ũcoke ũgaiga kũrĩa rũcinĩ nawe ũkĩoya nĩ ũrenda igoti, nĩ ũgũtumania. Na ndarora rĩngĩ ndeto ĩno mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Wairagũ, ĩno wagweta andũ ega mũno, wagweta ndeto njega mũno. Ndũĩ kũrĩ andũ marutaga indo ciao maĩ-inĩ, ona ndiũĩ kana nĩ marengwo magoti macio maĩ-inĩ, tondũ he ngũrani ya gũtega thamaki na ngũrani ya gũthiĩ kũhanda mbembe na mboco weterere ikũre kĩmera kĩngĩ. Nĩguo na kũrĩ na njĩra nyingĩ mũno tũngĩruta maũndũ ma ũkũria wa bũrũri tũtekũhinyĩrĩria mũndũ ũrĩa ũtarĩ. No ngũrora ciĩranĩro cianyu na ngiuga cianyu nĩ ũgetĩkĩra ngũikia hau tondũ wĩ wa UDA na ũguo na ngarora ngona atĩrĩrĩ, nĩgetha mũkũrie sector ya ũrĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ĩĩ nĩgetha ĩkorwo arĩ mũnyiginyigi wa bũrũri, nĩ mwaranĩire ũhoro wĩgiĩ gwaka ndemu anga cigana, ngwĩciria hakuhĩ o wodi
ona tiga ward yake constituency ona tiga constituency ndugi akio thini wa county demu imwe andu mangirima nayo then nduke ni ta mura encourage urimi kana ta mura embrace urimi uria kwagireire nigetha wambia kumuhe indo na how far we no horo igi demu ici ri ni gucoko o 2018 2019 kinya 2022 hau no tuonaga demu icio na njoke njuge ta riu ngithi kuona mwana wa iye wodi yetagwo Muguru wodi ya Muguru ri mwaka ucio rathirire ri either January kana February ri ni twathiete na form na CC na CS or by then Alice Mheshimiwa Alice ari wa mai water minister CS na irrigation ni twathiire akiriguria kiria nyamuja ke irrigation kuria Muguru Nyakahura na kuria kungi no nyamuoyo ri no wana 2023 January ni February ugu ndiakitwo 2022 ugu yakitwo na ku 2019 2020 na thirikari iyo ingi nona na riu nyamuoyo kuma haria yego secondary uthina kuria kinya kuria kenda gugwitwo Nyakahura na kuria kienda andu mari magana mai macio ma irrigation mai macio na ku no ngera mwana wa gitukana baba igori hau ni ho ngiona atiriri kinya January yarite piu ndoma cihano ciumite mai-ini ku ni ku ngiona mathukuma na iku ri yarite piu rekaga muti githukuma kihiano ni tondu wa urimi ucio wa mai twakinyirie hau tutigutire irrigation ingi thondeketwo no tuhenanirie thini wa Murang'a ri itano makamiti ni ya mai tondu akoragwo kuda transfer wekiri education na ingi tondu gugithia thirikari ni ri nie ndingikwira ati kwina demu iri ciakitwo cia urimi in fact tiga hitrongerire imwe cia mai ri cia mai ma kunyua ri no urimi gutire na ni ugwati munene tutaugiria atiriri ni tukwenda security ya irio never again igo twaraga andu never again shall our people die because of hunger never again andu aitu makona thina never again tugakoo tuna thina wakwa ati muni arararira riu ni kurakira riru gukwira uguo totari uguo ri wathi gitugire twi mathioya ithu tuthigire ta diarad mathioya maya maigo na mara mage manakura kwa nyugithi na kiru mathia mena kure kienda metawa matia strosoma hau ne mo mandigiceirie no ngukwira uma ongeri mwana wa Karego na kuria kungi gutire mai no mathia me hau uguo kundu kuu ni kumu muno no mathia meko mathia me mwana uyu me mwana uyu no ta MCA ri ona igithitha ngikuga igiika atia totari uguo ri ni ndikona ndikena kigena gikwa jigire gya CDF no kwari njaririe the MP the national government na ndikora kwa kismundu no kwenda gwatiriri we na we mubunge ri ithe ndukioi endo yaku uria kinyite iko gikihote kona kwa ni mbeci mukiheagwo haria ri ona tugitondu ni turateithia mabarabara ri gwikira maramu ri kota gikio kagena kamwe ona ukiugia atiriri na haria nyangiti ri na haria gaturiri kigatuini ri na kuguria kuri ugithi na kuria mwana wa Ruiru ri ni kumu muno na cui kwina mai mena ku tahara cio ndatwarite kinya mweci mwogi na kuria cio he karuga getagwo Karuga etagwo irrigation tagwo Karuga giboro getagwo Karuga kiboro kiu ni kiganite kinya kuta thitima na gutwara mai mahurwo hakui gitugire hafu gituge kuma cui kuma Karunge matora kinya Ruiru kiana Kambara poze maringe kwanyu nigetha kugie na sustainability na horo wa urimi no riu ri tutatenda tumetega na mwash turedini wa detoini no yothe tondu turetha kindu gigwitwo wagiriru you see first of all netwaga ku embrace kana gukuria wega urimi uria wagirire na tucoke kuri umurimi na taru horo igi Murang'a na no nyere kumenya itemi ryanyu ta county government na governor wa iria tondu wa iria mbere ni ani promisete ni aku focus no horo igi mai actually na ajiriria atiri ajirite kahwa
tondu ni gwito muno ni gakahwa niwo na andu amacani na magithie uru muno no kahwa ni nginya thaa ici gatiri karoka wega na wairia ai thikari wengi nigetha kang'ata ingire age promise mai ko ni magwikirwo guothe na kini promise kahwa ni gekuya mbeca inewi kwiciria miaka iyo ni rathithia na ihenya muno ko nikyo marenda kuongerwa miaka mugwanja handu he tano no riu mwina governor kang'ata ari you know thirikari yanyu na governor kang'ata ari priority yanyu ni iriku iguru rigi tondu o tuguiga mai ni maingi muno Murang'a niyo cash crop by the way gwito ruwi hau to actually tanyu na gete to horete njowe-ini niguo but you see the problem it is this still the same kwaga kura gutire kindu kingigetho thaa ici andu marateire mbura nigetha mahande na mai gutire mathio macio matire mahwa acha ati tungiwa ona mahwa no ona we kundu tangikira maguru ni ugutwarwo niguo then mureka ati tondu a part of agriculture ni devolved eta mureka ni ngirogo magically ta hard times ya wagitugire ni ngwamba gucokeria governor witu Irungu wa Kang'ata Dr. Ndagitari Ngatho ni turathondekete nyamu gwitwo Inua Mukurima na eho kinya muthenya wa muthi na Inua Mukurima urereka ni atiriri ndio nake governor ehare bwatangi kinya tondu we document wa national government ugu mbeca iria kuhuthira governor ri ni kuma treasury kiria kugairwo ni senate kiria gwikatia akugairwo na nicio imuraigwa tiroka riu governor uria arekaga ri tunyamũ tũrĩa tũnini arona kũu ũguo kana tũtigarĩte kũu ũguo ri ageta andũ othe a Murang'a akamera atĩrĩ wait a minute niĩ ngwethwo harĩa ngwĩkinyĩra na nĩ ngwenda andũ a Murang'a makorwo makĩrĩma ona akorwo tu ndũgũkĩrĩma cia gũkĩendia rĩ no nda ya mũndũ wa Murang'a rĩ ĩkorwo rĩ hũnu ndĩona kama kũrĩa mbembe theri handũ ho kĩrarĩre ithe tiguo agakiuga atĩrĩrĩ nĩ ngũnengera mũndũ kabagiti kamwe ka mbembe na nĩ arekire ũguo aracoka rauga atĩ nĩ ngũheana thumu kilo 8 kũrĩa akũhota every household o mũciĩ wothe kilo 2 cia mbembe na thumu wa kũhanda kilo 4 na wa kuongerera kilo 4 ũguo nĩ kuona mũndũ ũcio rĩ nĩ aheo mbembe rĩu mũndũ ũcio arerwo atĩrĩrĩ kamũra karĩa gakuĩ nako nĩka nuthu ĩka rĩ ingira mũgũnda ũrĩ ũrĩme kwahoteka wahanda mbembe igĩrĩ wahanda mbembe ici ndakũnengera rĩ hatiriaga mĩkohoro igana no rĩona ũguo ũtukũ ũmwe nĩ ũrĩrĩa handũ ha kũhũta ciothe tũngĩrora ũndũ ta ũcio mũndũ mũnene ta ũcio witũ areka rĩ Kenya ng'ima ĩngĩhũthĩra njĩra ta ĩyo rĩ no tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo food security na nĩ atũtwarĩte andũ angĩ andũ metagwo advertise andũ metagwo Joy Miras akabagara na arĩa angĩ na twathi kũu nĩ twathiĩ tũkĩona atĩrĩrĩ magĩtwĩrĩra tũrĩ assembly ya Murang'a tũgĩthiĩ ithuothe tatinga bana wathiarĩ wiki tũkĩmera atĩrĩrĩ andũ a Murang'a ona marĩma mbembe rĩ mũndũ arĩma mbembe ngũnia ta 5 rĩ rĩngĩ akũbatara kũrĩa 2 tu acio cia 3 rĩ nĩ ũrĩmagũra nĩ mũrĩmongera competitively nigetha mũndũ ũcio na ngũnia 5 rĩ 3 nĩ akwendia kĩndũ 10,000 ũguo nĩ akona kanyamũ ga kũrĩa thĩinĩ wa andũ a gwitũ Murang'a isitoshe tukauga atĩrĩrĩ korwo no tũkorwo na ũhoro wa maĩ ithuĩ kĩrĩa gĩtũhotaga nĩ maĩ na nĩ maingĩ biũ na ndũkagĩrĩirwo nĩ kuuga ũguo na maĩ gwitũ nĩ maingĩ no korwo thirikari hii Ngai no atwĩcirie ta CS ũratukire wa maĩ aretwo atĩa kũrikana rĩtwa rĩake nĩ Joseph somebody korwo no kũhoteke aigue kĩrĩro kĩa andũ a Murang'a tondũ maĩ nĩ maingĩ athiĩ atware maũndũ maingĩ gwĩtwo irrigation ta kwĩna mwena wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kangũnũ area ĩyo kũrĩa athuri angĩ na kũrĩa gĩtugĩ ya rũgongo mahingĩrĩirie maĩ handũ na maĩ macio nĩ mendaga mateithĩrĩrie kinya gũtambĩria andũ athuri makenyitanĩra itũra rĩmwe makauga nĩ tũkũingĩria maĩ kuma kũrĩa Abadeas no korwo no tũhe mĩberethi rĩ maĩ ma matambio maingĩrĩrie andũ no magĩhote kũrĩma mathũkũma na mboga na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ andũ acio nĩ meikaria no gũtikĩrĩ na mĩberethi ta ĩyo na arĩ korwo no matũteithie matũhe mĩberethi ta ĩyo na thirikari nene itige gwĩkĩra maũndũ maingĩ nĩ kĩrore gĩthomo nĩ kĩrore ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na irio tũngĩheo indo icio na security tũtirabatara ona kũmenya nũcio ũrathana bũrũri tũrabatara tu o thayũ tondũ hingo andũ mahũnĩte matirũaga kana tiguo ng'aragu nĩyo ĩrehaga mbara of course
tena nĩ kwarĩ mometaga extension officers kana mometaga atia tena matukũ macio hĩndĩ twakũraga we tene na niĩ nĩ ndirikanaga nginya gwatuĩkaga nĩ maroka tondũ kahũa andũ agĩrĩirwo gũtukania kahũa na mbembe na mboco na marigũ yani okorwo nĩ kahũa nĩ kahũa na nĩ kwarĩ andũ arĩa mathiũrũkaga gũthũrima na kuona nĩ atĩa arĩmi mareka na tondũ ũrĩmi nĩ devolved tũrĩga kũigua hena proposal ĩrendekithio haha ngagũciarĩ na Sabina ya nginya nigetha mũrĩmi arĩme mahatho maingĩ akagĩrĩrwo nginya ũhoro wĩgiĩ gũthima tĩri ndeto icio nĩ mũrĩ extension officers thĩinĩ wa county na nĩ maroraga nginya kĩndũ ta acidity ya matĩri na kĩ gwitũ tuge thĩinĩ wa Mũrang'a thirikari ya Mũrang'a rĩ twĩ nao amwe na ti kũingĩ no nĩ kũrĩ every ward rĩ nĩ kuona agricultural officers aigana ona tau tũrathiĩ handũ hangĩ tũrarĩ seminar tũratwaragwo through nĩ CC wa Ngirigaca kũrĩa gwitũ Mũrang'a nĩ atũtaragĩria na chief officer wake na nĩ wakũra kwanyu Gaturi agwĩtwo Apollo Dr. Apollo nĩ atũtaragĩria mũno ũhoro ũrĩa tũbatiĩ gũthondeka Ngirigaca na ningĩ ona director wa Ngirigaca nĩ atuonagia ũhoro wa tĩri irimu cia tĩri macio mothe nĩ marekwo na gĩtũmi kĩnjuge nĩ marekwo rĩ ta rĩu nĩ marazonire Mũrang'a makauga Mũrang'a rĩ Mũrang'a na kũra mwena wa Gaturi rĩ kũrabatara mbembe irabatara kũhandwo kũu nĩ kũigana tĩri wakuo rĩ no ko kana Gaturi karĩa gaitũ Gwagathe wa Njeri kwa mũico Gwagathe wa Njeri kũu gũtuĩka atĩrĩ ona kũrĩa mwena wa Gaicanjirũ na kũrĩa kũngĩ Mũrang'a ng'ima gũgatuĩka nĩ ta Gĩtugĩ rĩ mbembe ĩrĩa ĩngĩkora thĩinĩ wa Gĩtugĩ kũigana tĩri wakuo rĩ na climatic conditions rĩ nĩ ĩno magathi kũrĩa kũngĩ ta rĩu na gũkũ mwena wa Kakuzi Mitubiri na gũkũ mwena wa Ithanga rĩ kũu maraugire atĩrĩrĩ no gũkũre mũno maembe na sorghum mwere ũyũ wa njohi na maũndũ marĩa mangĩ no gũkũra indo ta icio na nĩ kwambĩrĩirie kinya gũkũrio na through Kenya Breweries nĩgetha magoka makagũra sorghum ĩyo nĩgetha barĩ kana ndũ nĩgetha gathondeka kĩrĩa arĩa makĩnyuaga ndũgũ na kĩrĩa kĩngĩ rĩu agricultural officers no ũrĩa mareka nĩ atĩrĩrĩ tũtiramaigua mũno tora twamaiguaga nĩ kũingĩ twathomaga mwetagwo 4K club andũ acio nĩ mokaga gũtũthomithia twĩra kuungana sijui kufanya kusaidia Kenya kiuta kiugo na nĩ twari ta rĩu niĩ ndamenyire ũhoro wa mboco kũrĩma ngĩthomithio nĩ andũ acio metagwo agricultural officers extension officers mũthuri wĩte kũhurũka etagwo Karikwa etagwo John Wakahaki ũcio nĩ warĩ agricultural extension officer na kũra gwitũ Gĩtugĩ athia mũgũnda kũngĩagĩire igunyũ cia ngũnga oka na magambut gũcihuhĩra angĩohire mũgĩtukania marigũ na kahũa okakũra munya marigũ maya kahũa kahandagwo ũũ no kona igwa kone mbembe igwa nĩ wonaga mbembe igana atĩrĩrĩ igana no kona kĩbebe kĩmũkĩra ciara nyamũ ithatũ exactly tondũ ũcio nĩ moka makũra atĩrĩ thumu wa mahiũ wĩkagwo ũũ thaa ici rĩu werĩ nĩ wĩbange na mĩito ya kwanyu no thengĩ kũrĩ gavana atĩ tondũ nĩ aracaria ũndũ ũyũ nĩ andĩkĩte andũ hendo rathiĩ na mbere akuga atĩrĩrĩ nĩ tũgũcaria extension of agricultural extension officers marĩthiaga kũrĩa arĩmi gũkora mũrĩmi kũrĩa nĩ tũroire data ya kũmenya arĩmi te maigana atĩa nĩgetha kamenya atĩrĩrĩ gũkũ gũtũma aya nĩgetha mamuonie kũrĩha kũrĩ marigũ kũrĩma kahũa kũrĩma mbembe na kĩrĩa kĩngĩ tũgĩkĩria briefly ũhoro wĩgiĩ hena ũndũ itonete ũkĩngenia Mũheci na ngwĩciria nĩ ũru mũno gũtua andũ gũtũria andũ na thĩna nĩguo tondũ hena kasumba kana andũ makoretwo menaguo wa gũka kũheaga andũ irio mũgoka mũgatũhe irio tuge twarĩra-inĩ tũheo mbembe na mboco handũ ha mũtũ empower nĩgetha tũrĩme tondũ andũ a Mũrang'a tigũta andũ a Kĩrĩma tigũta na nĩ wega tuge ũhoro wa ma tondũ cia kũheo rĩ itihũrai ndũngĩihũria ikũmbĩ nacio na cia thũgũrĩ itingĩihũria ikũmbĩ ona korwo nĩ gũthiĩ tũrathiĩ kũgũra nĩkĩ kĩragiria tũgĩe na empower arĩmi wega mũndũ erĩmĩre ciake cia kũrĩa na cia kũiga ikũmbĩ ona cia kwendia kasumba gaka gũtũheaga indo rĩ kaumire na kuga gũtũtua njara rũhĩ werĩ ndũrareha mĩeri igana ũrĩa ĩtarĩ mĩthiu kũraihu ũkĩona tũkenderio thumu tũkĩheo thumu ona nĩ mahiga wendo na tũkĩreherwo thumu mahiga atĩ mũndũ ana thumu atĩ fertilizer magathi kũgĩra mũkora nĩ mahiga matheri ngonia-inĩ andũ acio mareka ũũ rĩ mena muoroto tũgĩe na irio kweri
mũrathi kũrĩa gwitũ kũrĩa rũgongo karengo kũrĩa kenda kahũrahũra mahiga macio akamahaka ndiuka nĩ ũiro ũkahina tarĩ CN ũkamekĩra ngonia-inĩ na CN kanĩ wekĩra ha igũrũ ũguo nĩgetha ũkanengera mũndũ agĩthiĩ gũita kũrĩa gwake mũgũnda rĩ arakorwo nĩ mahiga matheri. Mũndũ ũcio waganu ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ nĩguo ũratũma twage irio tondũ nĩ meyendire mũno. Tutuike njaraũhĩ rĩu tuheagwo tutagira atongoria moke nĩgetha matuhe irio nĩgetha mwĩkĩrie kura. Ũyũ nĩ ũrimũ wa kĩrathi kĩrĩkũ mũhecimiwa tondũ ta rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa twakũraga rĩ ona maũndũ macio tũtiakorete tondũ niĩ ndiaririkana na twarĩ ingĩ mami na baba matũrete tũrĩ ciana nyingĩ mũno no ndiaririkana mũthenya ũmwe mwana umĩra bara gũthiĩ kũheo irio halafu na twakũra na twagimara twakinya ũguo tũtarĩ twaheo irio. You see ũrimũ ũyũ wa atongoria nini tondũ rĩu nĩ ithuĩ twĩ ũtongoria-inĩ ithuĩ tiwe rĩu mũtongoria na atongoria meho nĩ andũ a rika inini nĩ andũ a marika maitũ nĩ andũ matakũrĩte na irio cia kũheo. Nĩkĩ kĩratũma tũcokie andũ ũrimũ-inĩ wa kũheagwo irio atĩ kambĩ mũndũ nĩ aroka tũthiĩ tũkaheo irio. Ona kaĩ nĩ kwenda mendaga kũheana atakĩrĩ kwenda mendaga kũheana ahaca nĩ marĩkĩtie kũmenya na ndĩyorote tondũ kĩrĩ ũtungate ũgathani-inĩ ũyũ na ndĩyorote ũrĩa twĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũmenyete atĩ kĩrĩa kĩrĩaga andũ rĩ nĩ ng'aragu no ngĩthaka na nda ya mũthĩni mũndũ mũhũtu nĩ wamũraga na no akũgeke mũno. Nĩ tũkĩmenyete atĩrĩ wanengerwo kamũtu wanengerwo tũbebe rĩ ũgũtũra ũinaga kamũhu kana njoroge na thĩna ũcio nĩguo mũru mũno tondũ icio nĩ maũndũ mamwe ma gwĩka nacio campaign na nĩ ũru mũno gwĩka gĩthemba kĩu atĩ nĩgetha ũgacagũrwo. Niĩ kona ũkũhoteka tũkugaga tũkauga atĩrĩrĩ narĩ korwo kwa andũ mathiĩ mere andũ atĩrĩrĩ rĩu ndikũgũra marori 10 ma mũtwe ngũmũgũrĩra mĩberethi ya maĩ mũingĩrie maĩ ngũmũgũrĩra gatuthi ngũmũgũrĩra kabombo na harĩa mathioya gakũhũra maĩ na arĩko handũ akũhũthĩra 500,000 rĩ atĩ nĩgetha mokahe kura rĩ ingĩthiĩ ngũre kabombo harĩa kĩanda itũra rĩu ya Karengo rĩ andũ ta igana rĩmwe rĩ bombo ĩno ĩhũre maĩ ona mĩberethi ĩno ĩ mũndũ aitĩrĩrie mathũkũma gwake mũndũ ũcio ndũkamona barabara agĩcaria gĩa kũrĩa. Yes. Thank you. Na nĩ agũtũra kũgitĩire nĩ tondũ ũrĩa wekire. Okay, no hau matikĩendaga kuona nĩ tondũ ngwĩragwo mũndũ mũhũtu gũtirĩ mũndũ atangĩta maitũ. Nĩguo. Rĩu mendaga tũtinde tũkĩinaga tũkĩhũraga nĩ tũrĩra muone gũcihũra icio mũrĩũka kũhũra arĩ inyuĩ. Okay, no tiwe ndĩrakĩra. Ngĩũka nĩ mbeca kũhĩtũkĩra *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe ũgũcagũra box ĩmwe harĩ